Munini wa County Commissioner wa Nyeri James Mwangi na macibũ taũni-inĩ ya Nyeri mena gĩikaro gĩa kuoya mawoni ma mũingĩ makonainie na ibandĩ njerũ cia Maisha Namba. Tũnyitane na mwandĩki witũ Martin Munene arĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Nyeri atũtarĩrie ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere. Munene, angĩkorwo nĩ ũranjigua na njĩra ĩgwete, tũtarĩrie ũrĩa gĩikaro gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ wega mũno, Kate, na nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete. No toguo ũragĩtarĩria nĩ atĩ gũkũ kwĩna gĩikaro kĩrĩa kĩrarĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo namba ĩho ĩrenda kũrehwo nĩ thirikari, na ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria na ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire gĩikaro gĩkĩ, ũguo atarĩria mũnini wa county commissioner wa thĩinĩ wa taũni ĩno ya Nyĩrĩ, atũtarĩrie nĩkĩ mareka. Tũkĩoneka tũkũgĩa mweke wa kwaria na anyiti itemi erĩ atatũ ũguo o tũgĩgĩthiaga na mbere. Karibu Mwangi Inooro TV. Ngwenda ũtwĩre gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩa kĩ, na rĩngĩ bata wa gũkorwo ona mũkĩaranĩria na anyiti itemi a honge itiganĩte nĩ ũrĩkũ? Thank you mũno, Martin. Njĩtagwo Joseph Mwangi, Senior Deputy County Commissioner gũkũ Nyĩrĩ. Ũmũthĩ twĩna public participation or sensitization, tondũ o ta ũrĩa mũĩ nĩ tũroima kuma Huduma Number tũthiĩ Maisha Number. That's a change we are moving to. Unlike Huduma Number, Maisha Number ĩgũkorwo na two component: ĩgũkorwo na end to end system of registration of death and births, na nĩ ĩgũkorwo na electronic identity card. Na ta ũrĩa mũĩ atĩ constitution ĩno ya Kenya yatwĩrire atĩ getha mũcenjie any policy thirikari no kinya mũ undergo public participation. Nĩ tũkoretwo na public participation kuma o last week. Nĩ tũretĩte macibũ, nĩ tũthiĩte area fulani fulani o gũkũ Nyeri Central, na no tũkwenderea gũthiĩ tũgĩcemanagia na raia kũmaera ĩno Maisha Namba nayo nĩ nyamũ ĩrĩkũ ĩrokire, tondũ andũ aingĩ nĩ mareyũria nĩkĩ yoka na nĩ kũrarĩ na Huduma. Nĩkĩo rĩu tũramatarĩria nĩkĩ kĩratũma to move na ĩno ĩ one of the agenda ya Kenya Kwanza government ya ũhoro wa kũimarisha kana gũthondeka ũhoro wa mĩyandĩkithĩria ya ibandĩ na deaths and births. Nĩkĩo rĩu twĩtĩte andũ gũkũ tũmatarĩrie cigũkorwo ciciana atĩa na nĩkĩ gĩgũkorwo ho, indo icio cierĩ. Bwana Mwangi, he mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ, nĩ yake ndĩna kĩbandĩ, ndĩna indo, namba ĩno ĩgũteithia mũikari wa Kenya kana mwĩroreri wa Inooro TV atĩa? Mũno mũno ndĩrenda tuge atĩrĩrĩ, namba ĩno tũraheana nĩyo ĩgũkorwo ĩ kĩbandĩ-inĩ, nĩyo ĩ birth certificate, nĩyo namba yaku ya kũregister kĩgeranio, NEMIS cukuru na registration ya ĩrĩa mũndũ aheagwo, na noyo ĩgũthiĩ ũguo ĩtuĩke kinya noyo death certificate. The beauty of it, ona wĩ muoyo ũgũkorwo ũgĩkinya death certificate yaku namba ĩgakorwo arĩ ĩrĩkũ, nĩ ũgũkorwo mĩũĩ nĩ yo ĩno. Na ningĩ ĩ electronic. Ũrĩa tũrathiaga kwara raini gũkũ kwa registration of death and births, gũtigũkorwo ũguo. Nyamũ icio cirĩkoragwo ciĩkĩrĩtwo within the system, atĩ we ona we wĩ mũciĩ gwaku nĩ ũgũ print birth certificate yaku na ũgakorwo nayo. Ona kĩbandĩ nĩ ũrĩkoragwo wĩ nakĩo within, tondũ no kinya tũgũkorwo na account ĩrĩa ĩtagwo eCitizen account, na details icio ciothe ciĩho. Koguo in your account document ici cigũkorwo ho. You be printing kana nĩ ũrĩ printaga we mwenyewe ũtegũtinda ũgĩthiĩ wabici citũ. Na nĩ mũĩ atĩ ũguo nĩguo thirikari tũrorete e-system in everything. Ona gũkũ gwakwa wabici ndĩrendaga mũndũ ũrĩa ũroka kwaranĩria nani tu kũhoya mashauri kana dispute, indo ici ingĩ ciothe tũrĩkaga electronic. Ũngĩnjĩtĩkĩria rĩngĩ ngĩaria na mũndũ ũyũ ũgĩkoragwo akĩandĩkithia andũ ibandĩ gũkũ, wa mbere twĩre namba ĩno ĩgũkorwo ĩgĩteithia atĩa, na rĩngĩ andũ arĩa magĩkoragwo makĩruta wĩra ta rĩu wabici-inĩ cianyu cia kwandĩkithia ibandĩ, nĩ kuga wĩra wao nĩ wathira? Kĩbandĩ, namba ĩno njerũ tũroya rĩ, nĩ kĩbandĩ. Tũngĩthikĩrĩria aciari aitũ rĩ, manjirie na kĩbandĩ kĩerũ 78, gũgĩkinya 96 makĩgĩa na second generation ID. Koguo na haha tũracenjia rĩ, no gũthiĩ igũrũ hanini, tũgathiĩ kĩbandĩ kĩerũ kĩrĩa gĩgwĩtĩkĩrĩka nĩ mabũrũri mothe. Na wĩra wa ibandĩ ndũthirĩte, tondũ mĩtambo ĩyo na yakorwo inyuĩ mũkĩona kĩrĩa gĩ kompiuta-inĩ rĩ, he mũndũ ũrutire wĩra thutha wa mĩtambo. Na ningĩ wakinyia mĩaka 18 rĩ, no ũgoka kwĩ obici ya ibandĩ, tondũ no mũhaka tũkuoye irore. No thaa ici mũndũ wothe wĩna kĩbandĩ rĩ, gũtirĩ namba njerũ araheo, no nĩ akũheo kĩbandĩ kĩna mbica njerũ, nĩgetha ona ũrĩa maũndũ ma kĩbandĩ gĩkĩ kĩerũ kĩhana rĩ, nĩ magũkorwo mabangĩtwo tofauti, no kĩbandĩ no kĩrĩa wĩnakĩo. Gũtirĩ information njerũ ngũgwĩtia, no ĩrĩa ndĩnayo ya ibandĩ. Ĩĩ. Tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na anyiti itemi nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mathaa o ndagĩka nini kuma haha, no nĩ wagĩkorwo ũkĩigua mwĩroreri wa Inooro TV nĩ atĩ ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhanĩka nĩ atĩ ũgũkorwo ũkĩheo namba ĩgũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra maũndũ maku maingĩ, na ũndũ ũrĩa wakorwo wa magegania mũno nĩ kuga atĩ ona wĩ muoyo toguo tũraranĩria nawe nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya namba yaku wahurũka ĩgakorwo ĩrĩ ĩrĩkũ. Ngagũcokeria studio kuma kaunti ĩno ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Martin Mũnene na mũhũri mbica gũkũ etagwo Ephantus Maina.